Yes, muriri wako waguko Mumbiza TV Kuroria TV ni jitagwo Mumbi Wachira na muthenya wa umuthi ngwirire tutambite hamashito kundugo gwitwo Verona Hotel na tukite guku ni kindu kiragitwo Kenya Crown Awards na muthenya wa umuthi megukoragwo magituga andu aria magitikirite muno guku nenda-ini ni mafans mao aini content creators aria matafanagia magogona na nikio muthenya wa umuthi kana thaa ici ndina umwe waria mabangaga kindu gigwitwo Kikuyu Festival ndenda atwaririe tondu nio makoro magishinda ta amwe aria matongoretie ni tuwe festival cikoragwo cie nyingi no Kikuyu Festival nio yakorwo igitongoria muthenya wa umuthi abotugeithie mwiroreri ni njitagwo organizer omwe etagwo Deno organizaga Kikuyu Festival festival ya mbere ni twekire kuria Naikuru tweke ege season 2 Naikuru tweka ege season 3 Naivasha andu a Nairobi marakorwo makimetia muno turakorwo tugiuka riu Nairobi na andu ni makoretwo makimetekera kwa ihinda iraihu ni gukorwo ati onao ni monete unduire witu ni turathie wega. Festival cikoretwo cire nyingi muno mwaka uyu ni kaundu kariko kaumikaga tofauti muno na festival cingi ndeke tuge unduire witu no nginya twambe tukaukungwira tondu andu ni mamukagira na njira iria yagirire tondu makimenya no nginya moke makore irio cia unduire nduma gwaciki na ni mamukagira na njira njega. We uri umwe waria mabangaga kana gukorwo makihariria hihi ni muri mweka festival emwe ugakorwo ringi ndina umoria muregereire twikite nigo twekire taru ya kere Naikuru igakorwo the andu matinametekera na njira iria yagirire no riria yathire ta Naivasha andu ni mametekerire muno na niyo matumire riu nginya metie ikorwo igiuka ta Nairobi ikorwo igithiuruka ta ringita handu hothe he Mugikuyu handu hothe hari Mugikuyu. Wow, kuona ni nyuma korwo mukihotana muthenya wa umuthi ungiuga ni kaundu kariko kau gakorwo gakimukinyanithia haha tuge mafans a Kikuyu Festival mukinyire oro hau tondu inyuĩ no inyuĩ mungituma Gikuyu tweturire na twende unduire witu. Wow, hindi ria ringi mundu arenda guka igongona rianyu abataraga gwika atia? Ithuĩ no mathaga ma Ugikuyu na tukaririkana unduire witu undu uria ungibatara gwika ni ati ndukanatire tondu nayo gutire mundu ugaga ndangiuka ringi. Wow. Dada walidia. Wow. The one and only one. Mbote Njogu. Ndoka ku congratulate muthuri uyu oni abanga magogona maingi mega. Na ingi andu maingi andu ni mathia makanjira Kikuyu Festival no nyonaga yaku kamera ti yakwa ni ya muthuri uyu na kuma season 1 ni atuhete wira wa kumi market kuma kuria Naikuru na maundu mau mothe na no irere karagita hunyu ati wone ikarithagia haria uguo tuetiwe obanga igogona riu riothe ni abe obanga igogona riu riothe na rigakorwo very successful na rita riri andu ni mararitirie muno Nairobi tondu Kikuyu Festival ikoretwo igikikira Naikuru season 1 season 2 na season 3 Naivasha na riu season 4 nio turekira guku andu haretwo Ruiru Imani Grounds na andu ni metereire Kikuyu Festival muno wona ati twambitie season 1 nake ni ati muthuri uyu ti mutunyani tondu magogona ni marekwo andu magatunyo tukaigua ningi magicambio ndukaigua ndeto cia Kikuyu Festival ndukaigua andu makiuga ati tuhenirio twikirwo atia so ni abanga igogona riega muno andera andu othe a Nairobi riu turi haha na ni ha Ruiru Thika Road yothe ha Ruiru Imani Grounds na ni tariki 25 July na tigiti ni ciringi 1,500 peke yake na aya nio mahotana ati ni meka igongona riega na waigua tukitana ni igongona riega hahitia tukerwo festival iria ciothe nio makro makihotana tondu makoretwo magika riu turenda kumona Nairobi na tumenye uria mageka guku Nairobi mundu enda gukinya kuu ri arahuthira gweka atia nigetha one ticket turahana star urarihana star 6 star 8
*133 hash. Exactly. Na aini nĩ aingĩ mũno tũbangĩte aini aingĩ mũno mũkeyumĩria mũthenya ũcio tũkenanĩre ithuothe haha Ruiru Imani Grounds nĩ kilomita 1 kuma Ruiru. Ni andũ magoka tũkene tũnyue njohi ya Kĩũgĩkũyũ tũrĩe mĩkimo tũrĩe maũndũ mau mothe. Dress code uraugire nĩkĩ? Enkala. Nĩ kwĩrwo ũrĩa gũka nĩ ũmĩũyũ nawe. Nawe ndũmĩũĩ. So ithuothe tũtũngane hau mweri 25 July twĩna line up nene mũno ya ini. Twĩna andũ ta Sami K nĩ ũndũ wa Kĩgoco. Twĩna andũ ta Kariuki wa Kĩarũtara. Twĩna ini aingĩ. Na kamwana wa Jane. Twĩna DJ MacD. Twĩna DJ Netlam. Exactly. Nũ ũyũ ũngĩ tũrarĩ nake hau. Yani aini twĩna MC. Ukene. Twĩna super MC Jonato Gĩkonyore. Na mũndũ gwĩtwo Goni wa Thoita na super MC Casper. Koguo nĩ gũkena mũthenya mũgima so ndũkanatigwo thutha. Ndeno ranjĩrie atĩ nĩ rĩa mbere gũka Nairobi. Amwĩra andũ a Nairobi twetagĩrĩra kwĩrwo mũthenya. Andũ a Nairobi nĩ mũthenya. Andũ a Nairobi nĩ mũthenya. Andũ a Nairobi tũnyuaga muthenya ũngĩ tũroka kurania ĩũrainũkire atĩa mũkanyua rĩngĩ. So rĩu atĩ makagio nĩ Nairobi. Nĩ Naikuru kũrĩa mũthakagia njohi. Gũkũ nĩ tũthũkũmaga na ruo rũingĩ mũno tũkĩhũragĩrwo honi nĩ ngari. Gũkũ nĩ tũthiaga kũhũthĩra. Koguo rĩu wĩ Nairobi rĩ ongerera itĩ. Na nĩkĩo niĩ ndakena tondũ ona andũ arĩa mavũtĩire Kikuyu Festival. Mostly andũ aingĩ ngwĩciria nĩ a Nairobi. Exactly. Tondũ niĩ ona ndieciragia atĩ Kikuyu Festival no ĩkorwo ĩgĩtongoria. Niĩ ona by the way niĩ nĩ kuona ndonire message. Niĩ ona ndiũĩ. Nĩ Naikuru mũnyuaga mũkĩririkana atĩ nĩ mũrĩthiĩ kũrĩma kũrĩa Moro atĩ waru. Gũkũ Nairobi tũnyuaga tũkorania tũrainũkirie atĩ tũtũngane tũkerane ũrĩa ũrathire. Tũrakinyire atĩ mũkambia rĩngĩ. So no ngĩmĩbanga thikũ igĩrĩ gũkũ nĩ tũrona magokona ma thikũ igĩrĩ kana ithatũ kana atĩ ai andũ ndũkĩrĩhe tigiti waku hau wakĩrwo *8*133 hash. Na tigiti nĩ ciringi 1,500 kana mwĩ group ya andũ 5 mũkarĩhio 6,500. Congratulations. Thank you very much. Ona nĩ ndahota kĩheo mũthenya ũmũthĩ na ngacokeria mafans na organizers othe arĩa marabangire ũndũ ũcio. Nĩ ngenaga ona niĩ tũkona ona ithuĩ rĩ nĩ tũkenaga tũ appreciate tũkona atĩ he ũndũ andũ marona. Yes. Congratulations. Ngathiĩ na mbere na ona no ngũhota ingĩ na nyingĩ. Thank you very much. No na inyuĩ nĩ mũraruta wĩra mwega nĩ ndona TV cianyu nĩ ciahota mũthiĩ na mbere. Thikũ ici no nginya radio tũrerorera TV-inĩ. Tũrerorera thimũ-inĩ. So njĩraga andũ atĩ content creation ũhoro wa thimũ content creators na andũ othe metũme na njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ njĩũragio kĩũria kĩu maingĩ mũno nĩ andũ atĩ ingĩka atĩa nginya hau ĩka ũguo wĩkaga ĩka ũguo wĩkaga na wĩĩtĩkie na waga gũthiĩ ũmũthĩ cokera rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ na no gũkinya kana atĩa nĩ kũhagi nĩ ũrĩ wahagi na mũkorwo mwĩrũmũ hau ndĩrarĩ rũraya kũrĩa gwĩtagwo Campbell Park Garden na ndĩrakora gĩkũyũ kĩrĩa gĩkũu na ndũrĩrĩ ciothe ciĩkũu ciĩtanaga nĩ Kenyans nĩ karigũ gũkũ kũretanwo Jaluo gũketanwo Mbarunia wetagwo Ikamba Gĩkũkũ ningenda tũkorwo twĩ ũrũmwe na twarie kĩmwe na tũthure mũthamaki ũmwe na mũndũ Afrika mũkĩmwe. Asante sana. Thank you.